Atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee kuma mwabo wa mũmbunge wa Afrika irathĩro kanini kega na Jeremiah Kioni ũrĩa ũratongoria mwabo ũngĩ mathiĩte na mbere na kũthimana icoka. Nĩ thutha wa Kioni kũregana na itua rĩa igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia ciama gũkindĩra kanini kega arĩ mwandĩki mũnene mwerũ wa kĩama kĩa Jubilee. Kioni akiuga nĩmegũcokia ciira ũyũ riiko. We also were aware of the judgment that was delivered yesterday. The result was delivered to us by akina Kanini Kega through their tweets over the weekend. So it is clear that within the system, they are the ones in charge of that process, and they are the ones pushing for the collapse of Jubilee. Kioni na ũtongoria wa Azimio la Umoja mamenereirie itua rĩrĩ makiuga nĩ moĩ njama ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza ya kwambũrania kĩama kĩa Jubilee na Azimio ĩrĩ yothe. And now being criminally supported by the political parties tribunal to purport to be taking over a political party. And this move is not only aimed at Jubilee, it is aimed actually at crippling Azimio. Atongoria ya augĩte mwabo wa mũmbunge kanini kega ũranyitanĩra na igoti rĩa gũtuithania ngucanio cia ciama nĩguo kũnina binya wĩyathi wa ciama bũrũri-inĩ. We have hope that the High Court will deal with the matter. We will move to the next level, that is the High Court, and we have faith that the High Court, like it has demonstrated, will deliver better judgment. Atongoria mwabo-inĩ wa Kioni maugĩte ciira ũyũ ũkũburũkĩra igoti-inĩ inene makĩboka nĩrĩgatuithania na njĩra ya kĩboto ũma na waragania. We, the genuine leaders of Jubilee, will give the final direction when and as it becomes necessary. But for now, let us remain united within Azimio and pushing for this maandamano. Ũgũkĩrĩ ũguo ngwatanĩro ya Azimio yũrĩtie arũmĩrĩri ya kĩama kĩa Jubilee gũkĩumĩria mũrũrũngano-inĩ wa Jumatano kũmenereria kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.